madhe. Nĩ kwega mũno. Ũyũ Cece. ndarehe ũyũ gĩikarange nake na njũkĩte. Ndamba gũkinya handũ hangĩ. Neko. Bona ga ũkĩrugĩra baba kuo. Kota kũhora. Neko. Kuko. Ũrathiĩ na mbere na wĩra? Nĩ ma ndĩrathiĩ na mbere na ngũĩ. Nyone cia gũkĩruga hwaĩ-inĩ. Kaĩ mwana Mwana nĩ atiramenya handũ athire. Atĩ kũmwana na kaĩ ndamwona. Mwana. No wĩra ũraruta? Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũthiĩ gũgetha haha kana nyone kana nĩngũkona. Kũ? Mwana. Kaĩ muma nake kũ? Muma nake gũkũ tũgĩetha ngũ. Rĩu mwana ũrĩa athire rĩ, niĩ ndinamenya. Nĩ mathĩ wĩ itherũ rĩingĩ. Rĩu niĩ ũhoro wa kũnja ndĩ na itherũ rĩingĩ mwana rĩu niĩ na nĩagĩtire gwĩka. Rĩu tũkũmũruta kũ? Tũtigũthiĩ kũmwetha na gũkũ. Kũ? Na gũkũ. Na hwaĩ-inĩ. Reke twambe tũitũ mwethe. Na kaĩ. Tũkoga Ndatatigokiuna ngũ haha. Mwana arĩ kĩũma. Nawe mwana arĩ kĩũma. We ndĩramenya mwana hau ngamwethe. Wega. Gaka. Gachocho nako. Nimekumiss. Mitugo mĩega ya Gen Z rũciaro rũnaitĩo Kadimikolo